tondu tukiugaga wega Jesus niwe wiho riu gitirivo-ini giki tugicira horo wa birthday yake ora guciarwo gwake, and it is intriguing ni tondu there is a lot ndakwirire mundu uria gagwikaga no uria gaguthomithia kirikaniro na guthomithia kirikaniro ni gomba gukwira kindu kia mbere ni ati uhoro wa guciarwo kwa Jesu ni uhoro arathitwo kuma o tene muno makiria na ni kuri aria twitaga major prophets and even minor prophets who prophesied about his birth. Na ucoke ukiririkana ni hari mundu wetagwo John Mubatithania. John Mubatithania matiganite na Kristo na kindu ta mieri 6 tondu niwe waciaritwo mbere. Na John Mubatithania aciaritwo ni nyina etagwo Elizabeth. Ndikana ari cousin kana ari something like that. Na ithe tararikana ritwe ria ithe ithe oka erwo tondu niwe watungataga hekalu-ini erwo ndikana etagwo Zakaria. If I'm not wrong, it is Zakaria. Oka erwo ni muraika tondu muraika no amwaririe gitungata kuria hekalu-ini agikero tena gutiari jokes ici andu makona cio when it comes to maundu ma Ngai uhoro wa go prophesy na andu mari ona itheru tondu ari tondu riu ri andu mari ona u ni muthinjiri Ngai ni hinda riake ria gutungata ni tonya hekalu. Zakaria ni tonya hekalu nake muraika ni amumirira na ndresi no muraika ora waimirire mundu ugwitwo Maria muraika Gabrieli aikimumirira amumbina rĩrĩa amumĩrĩria akĩmwĩra atĩrĩ na mũthuri ũcio nĩ ikangitie mĩaka mĩaka wenda ikangitie na ona mũtumia wake nĩ ikangitie mĩaka koguo marĩ akũrũ na matũrĩte magĩtungatĩte hekalu-inĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũraika okĩre agĩkĩra Zakaria akĩmwĩra we na mũtumia waku nĩ mũkũgĩa kĩ mwana nĩ mũkũgĩa mwana. Zakaria ngwĩciria thukia nacho karirikana macemberere igire thitorĩ akirugwo mundu uyu ni ati amwira amwe ngohoro ati mangiambia kubicanira hau na gakemwira riu we kuma tondu we ndona we mundu wa bicano we ndugucoka ndukaria kinya ire mono cia gaciaro gathi ukituhuikaga ukiraga andu aria angi tara gutiari jokes ici koragwo kuo aza tare maraika kwaruruka we ukarea kuigua ria arakwira agatiga kaundu tu na agakura. Yes. And let me tell you, Zakaria aririe Johana aciarwo niguo aririe na andu makirigwo muno kayona ki kuu thiini makirigwo muno niki kiu gigituma gutiukete ati mutungatiri na muthinjiri Ngai ucio ni atuika vuvu orio riria tonya kuu aririe hindi akana kau gaciarirwo na Maria nake ni acereire Elizabeth aikimucerera na riria mucereire ri tondu Maria nake ni akoretwo o handari na agicerera mundu gwitwo Elizabeth nake Elizabeth still nake ni ohete ndari gutuika twana tu twakenanire. Okay, ndigota kuheana tondu ndikiri ndagia kondai ukamba kuringia tika kwa maundu gukenanira ko disclaimer gukenanira weka atia gukenanira. Let's check kiria maandiko macio haria mari because meho nigetha riri woigue what really happened tondu sometimes is good kumenya ni atia gwekete atia wathiete gwaikarire tondu you see tutithomaga ithu tuyo tu ati ihinda riri gwitu by the way kanitha-ini ri ni turi a very special way of going through these readings na kweririkania na ni no tuge ni kira gikoragwo gikiega muno kweririkania tondu inakuanga poa sana inakuanga poa sana najikumbusha venye Kristo alizaliwa nigetha mundu aikara akimenya ndi ata gwathiete na mbere niho ngugwethagira ndetha maandiko macio me thiini wa ibuku ririko kirekaniro giki nakio gigutwaraga o haria no hanimo ngwethaga tathikiriria tuguthoma haha Luka tuguthoma na ihenya muno Luka cigana
akiambĩrĩria ũngĩenda kũmenya ũhoro wa Jesũ gũciarwo ndũgatinde ũgetha na gũkũ thĩinĩ wa Luka no wethire haha tondũ Luka ambĩrĩirie story yake na Jesũ na Luka aigaga atĩrĩrĩ ngwenda ũkaha nĩgetha ũigue ũhoro wa twana no nĩ ngwenda gũthomera ũhoro wa Zakaria na githia kwenda nĩ Zakaria mũthuri ũcio ĩraiga atĩrĩrĩ kuma 5 atĩrĩrĩ matukũ marĩa ma Herode mũthamaki wa Judea nĩ kwarĩ mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Zakaria warĩ wa ituanĩra rĩa Abia rĩu nĩ acio ngũkwĩra athĩnjĩri Ngai nake arĩ na mũtumia wake wetagwo Elizabethi wa mũhĩrĩga wa Haruni arĩ wa mũhĩrĩga wake Haruni marĩ Levites nao erĩ nĩ monagwo marĩ athingu nĩ Ngai na nĩ mathiaga na mĩthiĩre ya kũrũmia mawatho mothe ma Mwathani. Ũndũ ũcio nĩguo gũkorwo wĩ hinya mũno gũkorwo we wĩna mũtumia waku inyuerĩ nĩ mũrona mũrĩ athingu kaingĩ na kaingĩ there is always a problem when it comes to the male gender. Yes. Ona irĩra ciake matarĩ no cuke nao matiarĩ na mwana nĩ ũndũ Elizabethi arĩ thata na marĩ akũrũ o erĩ wanyita na gwikinya atĩrĩ atĩ Zakaria nĩ akorirwo akĩruta wĩra wa mũthĩnjĩri Ngai hĩndĩ ya ituanĩra rĩake rĩa kinya kũringana na ũrĩa athĩnjĩri Ngai mamenyerete gwĩkaga na gwacukwo mĩtĩ-rĩ ũgĩtuĩka atĩ nĩwe ũgũtonya hekarũ ya Mwathani thĩinĩ amũcinĩre ũbumba nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe nĩkĩahoyagĩra Ngai nja o thaa ĩyo ya gũcina ũbumba nake Zakaria akiumĩrĩrwo nĩ mũraika wa Mwathani akĩmuona arũgamĩte mwena-inĩ wa ũrĩa wa kĩgongona kĩrĩa gĩa gũcinĩrwo ũbumba nake Zakaria amuona akĩmaka akĩigua guoya ndakwĩra ũhoro wa Zakaria nĩguo ngũkũheaga nowe mũraika akĩmwĩra atĩrĩ tiga gwĩtigĩra Zakaria tondũ gũthaithana gwaku nĩ kũiguĩtwo nake mũtumia waku Elizabethi nĩ agagũciarĩra kahĩĩ nawe nĩ ũgagatua Johana. Mũraika okĩte agoka nginya na rĩtwa ndokĩte moko matheri okĩte nĩkĩĩ gĩgaciarwo na agoka nginya na name rĩtwa rĩrĩa gagatuo no haha nĩ waigua atĩrĩrĩ na matiarĩ na mwana no anyita nao erĩ nĩ monetwo marĩ athingu na nĩ mathiaga na mĩthiĩre ũgacoka igua atĩrĩrĩ marĩ akũrũ no anyita no mũraika okĩte mbaca yake nyitĩte indo cigana igĩrĩ kahĩĩ na kĩ na rĩtwa rĩako haya ningĩ gũkena nĩ ũgakena no canjamũke ona andũ aingĩ nĩ magakena nĩ ũndũ wa gũciarwo gwake nĩ gũkorwo nĩ agatuo mũnene nĩ Mwathani na ndarĩ hĩndĩ akanyua ndibei kana kĩndũ kĩrĩa kĩngĩrĩa mũndũ ũngĩona andũ a maikara no marakwĩra ũhoro wa Ngai no maranyua rĩ ũndũ ũcio be skeptical. Yes. Nake kũiyũrwo nĩ Roho Mũtheru kuma o hĩndĩ ĩrĩa akoima nda ya nyina nake nĩ akagarũra andũ aingĩ a mbarĩ ya Isiraeli macoke kũrĩ Mwathani Ngai wao na nĩ agathiaga mbere ya Mwathani arĩ na roho na hinya wa Elijah. No igwe hinya ũrĩa naguo no menye mũndũ no wacokire kũrengwo mũtwe nĩgetha wone ũrĩa maũndũ magarũrũkaga. Ona kwĩna andũ matiramenyaga December ĩno igakorwo tukĩambĩrĩria January matiamenyete December ĩno maũndũ no makorwo magarũrũkanĩte tondũ mũndũ acokire gwĩka atĩa no nĩ waigua ena roho na hinya wa Elijah nĩguo akagarũre ngoro cia maithe mendane na ciana ciao onao andũ arĩa aremu amagarũre magĩe na ũũgĩ ũrĩa wa andũ athingu nĩgetha agathondekere Mwathani andũ arĩa maharĩrĩirio. Nake Zakaria akĩũria mũraika ũcio atĩrĩ ngũmenyithio ũhoro wa ciatĩa ndwaigua nĩ nĩarwo we nĩ ũkũgĩa mwana na nĩ ũkũgĩa kahĩĩ na gagetwo Johana no yau akĩmũria na arabu science dalili I'm not ndĩ matura nguru ũrona atĩa sign nĩ irĩkũ no igua rĩoria ngũmenyithio ũhoro ũcio atĩa nĩ ũndũ ndĩ mũkũrũ ona mũtumia wakwa nake nĩ aninĩte mĩaka mĩingĩ aramwĩra tukĩte menopause rĩu arenda kũmwĩra areciria mũraika ndangĩnũũ maũndũ maya tondũ mũraika ti marĩ njambo. Nake mũraika akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ nĩ niĩ Gabrieli ũrĩa ũrũgamaga harĩ Ngai na nĩ gũtũmwo ndũmĩtwo ngwarĩrie ngũrehere ndũmĩrĩri icio njega na rĩrĩ nĩ ũgũkira ũremwo nĩ kwaria
o kinya muthenya uria maundu macio magekika ni undu ndunetikia mohoro makwa o macio makahinga ihinda ria mo ria kinya. Rĩu mũrĩnyuere na mũraika hekarũ-inĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ na wageria kũmwarĩria agakwĩra ndũkaria rĩngĩ na nĩ ũkorire na ngona ndĩragĩa kana na gagetwo Johana wacoka waũrwo no ũgatuĩka bubu. No, you are very old. Yes. So you are asking him ngamenya maundu maya ingimenya ũtuĩke no curiosity. Ona mutumia wakwa rĩ nĩ mũkũrũ, mutumia wakwa nĩ eringĩte menopause. Ona yes. Na niĩ rĩ mĩaka yakwa rĩ ona reke njuge niĩ no ta kwĩringĩrĩria yes. mĩaka yakwa maundu maya ngamamenya atĩa anga mũraika wekira kumagia rĩ wĩna shouting we kinya mwana gaciarwo ndũkaria ndũgĩtiga wahingũra tu kwaria ona mwana agĩũkaga ndaririe very interesting stories. Yes. Sigemaine na guciarwo gwa Kristo ndirithia ngigutaragiria kamwe nginya turikie wiki ino ona rucio ndingagutariria kangi turikie ki tondu you see andu aingi moyo guciarwo gwa Kristo they don't know the intrigues. Yes. They don't know the events, the happenings. Yes. They don't know ona ungiuria mundu murie kana na nwaigua umenye mundu gwitwo Zakaria aratuo fufu na mutumia wake nake akohanda o akihaririria guciarwo kwao gwa Kristo so ni part and parcel ndungiaga guciarwo gwa Kristo utekuririkana Zakaria na mutumia wake Elizabeth. Yes. You see no rithu twetereire nyamu yuke twikire mai githuri. Yes. Tugare muciare horo ingi atia Orothire. No, it's not like that. It does not work like that. Yes. Of course, yeah. Asante sana. Na